Niwega muno ni ndu guthina mbere wikarania na ithuĩ ni mwarikia kwaria maundu megie horo wa uteti na mweshimiwa Kagucia wa kuma kuria mukuru na Kamau wa Kang'ethe rira tuingire kuria migunda-ini muthenya wa Friday ona twikungwagirihe umuthi tugukungwira horo wa wendia wa migunda twina mundu gwitwo Kahura ni wa kambuni itagwo Golden Dreams kana iroto cia thahabu mutukaririo horo wa wendia wa migunda na uria makoretwo mekeo makoretwo na mwaka wa orahanaga atia na niki kigeni matuhaririirie mwaka turorete thiini wa studio twina MD Fred Kahura wa Golden Dreams na tuko tukirora kana turugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Golden Dreams ne ukuhe na mbeca cia thimu nigetha uikare ukiaranagiria nao nigetha na ikorwo na kundu marenda kana he kindiorera guthererio ni uguthererio ungihura thimu kwambiria riu ni gukora gituhe namba yao ya thimu na ni ungikona kiuria kingi kigie o mundu ucio twina ke guthini wa studio na baita SMS kuthini wa studio ni inyanya. Fred Kahura, good morning. Good morning to you too. Ni ndakena no arikana heri na tondu tutikaga maundu for granted heri gutaragithanagio na guoko na tukaigua tuhinyirikite muno ndeka gatiganira tumenyerete uguo na twamicaga undu uyu muno ndakena muno ni gukuna rucini ro muthi tugicokere Ngai witu ngatho niguo no ndo guturokeria mieke nguraga mutheni na gitonga ndio turokagirie mieke iganaine ni Ngai ni uri gwikana mweke ucio undu ucio niguo wa bata muno nyambe ngeithie muigithia hamwe na mwiroreri wa inoro rucini ro muthi oro hamwe na muigithia wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited nyambe ngucokerie ngatho tondu ai mundu wa goro muno no tumite tuko tukihota gukinyukia maundu macio mothe no ngore undu wa mbere bwana Njoroge wa Githinji atiriri ati Ngai akoretwo ari mwihokeku na Ngai akoretwo agituhotanira na Ngai tiguga ati gutikogo na miabato na mikuruko tiguga ati no nywe onere wanyona haha ri rimwe na haria iguaga riria mundu akoma agitara mitiriro ri onithu no tutaraga no riri Ngai to no korwo no ritwa ru MD ni ritwa ria office no MD uria munene ni Ngai tondu no tuhotithitie ukoragwo he's the sovereign he has the sovereign power no tumite and he's the almighty God no tumite ati gukinyeria kuma ria twambiriirie hindi ya covid ogwa akorwo kiuga ria tutageithanagia riria kuri uhinyiriku ria gutamenyekaga uria gugaikara tondu andu ni ro waikara kindege wikaraga atiriri ati no gue anytime no riri Ngai gikorwo ri muhokeku agituthara agitugitira na agituhe mweke ringi ni hindi yo niguo tuhinyaru-ini ucio hau no kambuni ya Golden Dream yambiririe ukiuga tukuge acio ti Ngai ni Ngai na hindi na mwendia kwina mathina mwanjiririe kambuni mwena mathina no mwatirithania na mundu na kwagia na wohotani tondu ndona mwena project iko niguroraga history yanyu by the mundu gwitwo Kahura na ndona mwena projects murikitie 11 na tokurikia mena title issued project 11 iria tuheanite na tukarikiria andu aya maigithagia hamwe na ithu koguo ndimucokerie ngatho haria muri titagwo otogwo Njoroge akorwo kiuga tuko kure mwana wa Ruiru town BD house gorofa ya gatatu nguhoya wambe woe na beno nigetha umiandikage handu tondu ndina undu mwega ngukorwo gikwira rucini ro muthi namba itu ni 0718 004455 0718 004455 nigetha wamiga hau ri uri ukuigwa ndagweta ri tondu ndamenya muthenya umuthi no nginya ukorwo giteithika ri nayo ukorwo ugikenera undu ucio ndio undu wake bwana Njoroge tondu muthi twina ofa mama ni amu ni kwinikiritwo inikirie mwaka na ni ndikuga na ni nguga toko ni otafarire ya muthia ego kononi ni ngukanga kidogo guku na njuge nyambe ndimucokerie ngatho inoro ni undu wa gutunyitirira kuma na twambirie uhoro wigi umemereki hamwe na inyuĩ kana gutangatha migunda hamwe na inyuĩ we have never gone wrong andu anyu aiko kundu koretwo kwena experts na inyuĩ tondu mutwiraga atiriri igirira haha nawe haha ni uguteithika we have been on air for more than 1 year now advert itwirira let me tell you the same people he mundu rendirie kia giake ica ikuhe rendirie mbeca kana ngiri magana matatu from 100,000 to 300,000 yes you are talking of project ya last year ready last year to project to complete last year kido mweri wena right now mundu ucio rendirie ngiri magana matatu tukiuma hau tukigira Amani Gardens phase 1 tukiuma hau tukigira Faraja Gardens phase 1 tukigira Faraja no matu yone matu tukigira Faraja Gardens phase 1 Faraja Gardens phase 2 Faraja Gardens phase 3 tukithie kure mwana wa Kitui handu heta ukatutu katutu tukiendie katutu phase 1 tukiendie katutu phase 2 tukiuma hau ningi tugicoka ohaha Kivandini tukimeta Faraja Gardens phase 4
kumani na hau ri turaingira Baraka Gardens ni Baraka Gardens ni atoragia na kamwe kanjira atiriri furutu tu he faraini ni ngwenda irathirire o turi uko na igweretwo Kithioko ari Kithioko uhetuke Matu uhetuke handu harakwo ni thirikari handu iraka thibitari nene muno junction ni ya Kitui na Garissa Road ri mwana waku wa Modho ri ni ko Kanyonyo hetoka Kanyonyo tigere ya Kanyonyo mbere yake ri nere barabara ya guthi Kitui mwana waku wa Modho ri ni hari mugonda wa thirikari na ni hari camp ya thirikari kuria maturinagirwo I think the AP no it is the AP camp no mugonda ucio wothe ni wa thirikari mbere yaku ni hari town ita Kithioko utanakinya Kithioko ri no to na Baraka Gardens Kithioko completed and title issued thutha mutheri ri turokire turanira haha Amani Gardens phase 2 yonda amerikana yes irari na hare mwana wa Masinga mita 800 kuma Masinga town yo na igiorio ri no njugire na kindu broti igire kana broti 3 ire twendege 250 inclusive of title deed tor emita 800 kuma kuri mwana wa Masinga haya Shani tukinyetie Shani Gardens ni wiriga guka hano gitiro horo wa Shani Gardens yes oko Matu yes tukigiro horo Shani ri ndagugo twambira hau ni undu waki tondu ni kuri njoroge twatigana nawe haha ri uria thia gwika ndui gwiraga atiriri ndaumagara ngaruta wira tugo tutiganaga no murori ndiga ndamwira atia ndathi gutungatira nigetha ngirikia gucoka ri kana muico wa horo ngakunengera taito andu aya meha maratwirorera ri project iyo cio twagweta project 11 ri no makwire kantu mahete taito niguo ni ndira kwihaka maguta ndira gwika undu no atia nikio ici ciothe na njira nguhe kuma project ya Matu kuria Masinga ri nginya Amani Garden phase 2 ri urikitie na andu mundu akegwatira title deed yake mena title already yes project ya turendire nawe ica ikuhiri turendire project ya Marereni na Shani Gardens Marereni precious mumenye mwana wa Malindi to na project igire imwe iri hauteti hare barabara project iyo ri njuge itigerete brotinya no mundu wothe ugurite ici indo ciao title deed ni ndakore uti hindi ugaconoka na guti hindi ngaguconoka nyabe ndore tondu riu ri ni Malindi Marereni Msumarini 3076 yes Golden Dream Land and Properties Limited title icio cia mbere inya ciguru ri icio ni cia broti citigarite mugundo ucio ni kurika torege bicigana magana matatu uria wari faraini inclusive of title deeds ici title ciao wow ona humburie thiini uthome ini urore kana ni cirahana na kana ndoremwe you can check in ndoya ini nigetha riri murenda kanjire ino ndina yohani ya mundu gwitwo Naomi Njeri Chege Malindi Marereni Msumari approximate area ni 0.47 hectares no rekenya bendore riri haha gikahena mundu ungi ndeni mamundu yaga haha ogwo Naomi Njeri Chege title deed yake na yarutirwo mweri 15 wa November yes kogo ni yake na tiemwe ena cigana ona kogo ngurite plot imwe ena igere na ciarere ciake Naomi Njeri Chege na pole ni kuthira ritwa riaku no ni title yaku ndendako na title yaku ndinayo haya no nyita mugundo ucio wati utigarite botinya yes na title ciacio ri ni cigire cia mbere ici cia mbere this four ikiona ciandikitwo Golden Dreams tondu title yothe tari mundu yukaritwo-ini so one nyambete kumaninira ki kiru gitagwo double allocation gutire ukirutira mundu double allocation na title niguo iko niki gitumaga kana ungirutira andu title ri ukorwo githema na ki one kuria kwa motari toro number 2 kiru gitagwo double allocation number 3 transparency kogo title ciho kogo ri mundu icigo twaria horo wake twaria horo wa kuma Matu phase 1 Matu Plains ginya Amani Gardens phase 2 yes haya ni nendaga mundu akora no mira mwega wa kwendania ati ni urikitie project icio ni project iriko cio ongoing riu thaici now twarikia ni kindauga eno itigarite broti nyatu na tondege 300 no mundu ungienda ihutitie barabara ri mundu ungienda ri tondu title yaku i haha ri no nguhe offer ya 270 title ici nyanyitite si broti igire no nguhe offer ya 270 o broti na title yaku nino so na eno ngukwirira ati within 2 weeks utanathie thigo guko na title tereke ngwire kiuria ni atiriri title ici no athoma ndetire ciumire ndegeta kumanene ki ndikire nacio ndegeta kumanene ki ni undu wa kindu kimwe bona Njoroge ngwire undu umwe no ndirekire ndronire andu magura mugunda ri manengero title ri
matithia gwika search riu ndira matumirwo othe na WhatsApp na mundu tare tutumirwo no atwandikire ndumiriri ha nigetha riri mabi meke search because when there is original there is always a counterfeit. So nie himizo yakwa tone ndutite wira wakwa ni wikire search itanaba ukunengera now these original documents, the legal and the original document itanaba ukunengera ri ndigire ati we ni wikira search ndikago kwa Golden Dream, search ndikago ni kahura, search ikago kwa thirikari, and this one you shall do it in Kilifi County. Koguo okuoya oguo ndiragutumeire na ndiragutumeire page inya, page ya mbere, page ya keri, ya gatatu na ya kana ino githutha. Uguo niguo search ikago, and if you can check ina serial number wanyita ha thutha ina code ya hogu na title original ri niri nginya kindu gitagwo watermark. Nona indo cia thirikari hau nona no ta mbeca uri koragwo wanyita ndeko gu ni undu waki tondu andu ri meragwo title iri ndi ni mukanengerwo icio ciothe ni neanite ino iri yatigarite. Koguo nie tutige nawe thire mwaka uyu bwana Njoroge aya the app kuma matu nginya amani ru nginya amana riu ino twametaga amana ndiri hau tondu no ni breaking news teto cia nyu nditikete atia nyurikitie na oreke twigire kiuri kiria wanjuria currently thini wa the foito twina ki nyambe ngwire Shani Gardens turamihingure turona we haha etigarite broti komitu 10 plots iguko twendagio atia turendia ciringi 230 no kuri mugori wa cash ne 210 kuri mugori wa cash ne 210 inclusive of title deed. Gutikiru kingi mundu aroka kuongerera gutire. Okay. Kogo ne either ugure cash kana ugure na installment. Mundu installment ri urariha 50,000 icio ingĩ ukarekia na meri 6. Iyo ne project ya Matu Shani Gardens. Title cia CTR nayo ino ri ngoko haha ngigwetera igongona ya kumahe to no ngitwenda go celebrate andu makarega buri ndwakionira twikaga andu makarega buri makenete tondu ndungi thukumira riũa-inĩ no rĩre riũa-inĩ andu ni mendaga gucokerio ngatho na gutiri kindu kiega ta nyama bwana Njoroge andu mararianira makenanĩire na nonire ithuĩ tuthiaga nginya ground nigetha makorwo magitira undu ucio no undu ucio ni undu wa mwanya muno. Project ya keri nire kuria mwana wa Malindi Precious Gardens Malindi area turendagia 120 nima but today inclusive of title deed omothi tuna Christmas offer turamede 101 na tukimede 101 ni inclusive na title deed marehi ma title that is 50 by 100. Koguo ri tuge for example ore quota ni brought shigana ne brought igire ongoya quota ongere habia shigana 240 turaimire ru price ya 120 those to price ya igana koguo ongewa quota ongere habia 200 no kuri muguri wa quota ri Christmas offer ya kuri ne 180 ni undu ki tonto kwenda wake BNB na turaria ri mugundo uyu wina mai thiini mugundo uyu ni muirige na mugundo uyu riganitie na cukuru koguo urie itumirie citumaga mundu agure mugunda ni tucihingitie tondu kuri mundu ugura mugunda aseto hau ni kuri mundu ugura mugunda irute na biashara mugunda-ini ucio ni kuri mundu uguraga mugunda arehe family yake hakuhe nake kana ni kuri mundu uguraga mugunda etheme maundu ma kuria kwao atige kugaya indo ciao akorwo ni indo ciake nigetha akagaira ciana indo ciake tondu igairiri nene kana riega muno ungitigira ruciaro rwaku ni indo ciaku no ti indo cianyu tondu indo cianyu nduri na wiyathi kindu giaku wina wiyathi nikio karamu kau ndingikoya to ne gaku no title ino yandikitwo ni ungimehutia twinawe gwa thirikari unjira wa miuria ki nimugutwara na igoti tondu indo icio ni ciao ni ciaku no indo cia nyumba na Njoroge ona wigua Kamau agithie ruthari agithie rutha guthie huruke hake tondu ona agithie ko ni mekurania atiriri ha tutenjire kioro ri mukuona atia ni mekomba gwika discussion no umenye kindu giaku wikaga uria kwenda nakio ntwanyitana koguo iwe ni Precious Gardens Malindi na tugathie tariki 9 Friday ri ingi na turanda ko make a road trip kuma guku kuma karia Ruiro ginya Malindi na urafatara gwika atia ku book na ciringi 25,000 25,000 only tugotware tukinye kuria tukaima Friday hwaini tukinye Saturday kiroko ni weekend ni giroka iri giroka andu ma refresh andu mareke ku refresh ri tucoka tume hau
andå magithie kuona mugunda makionekana maundu maria tumeraga haha ni mama uthiaga mugunda ni undu wake ku witness undu uria maraigire hau hena cukuru ni ma undu uria maigire hau hena mai ni ma undu uria maraugire mugunda ucio ni muirige ni ma undu uria maigire mugunda ucio na bacon ni ma mugunda ucio wina quotas urengetwo quotas ni ma uthiaga go verify na kuhura muhuri taito ya mugunda ucio ri ucio turendia ri moko-ini maitu under Golden Dream ona ungenda search muthenya wa muthi nigugutumira nikire search koguo mundu atume namba yaku ni ya thimu turikane namba ya thimu nigetha mundu arira search 0718 00 4455 no igo tugathie tariki kenda tugathie tariki kenda na ntugatigira ndothe aikoro ni wiraga mwendo waku no mwenda guthie beach ni ri ndu mutware mugurire kuotai mukioeto floti twiri ona kaba mukiuga atiriri no ikonja ni hinde ya holiday omega korwo ina jamhuri koguo no mukiuga atiri ni gucoka ri waguthaneria nyoni na higa riu nyoni igire na higa riu wathi wa mukenia twakuheka mweke umutware hare Vasco da Gama umutware iria-ini twambe twakuhe green light yore maridi hana na riria ugatwe kuinuka ri mundu ucio akainuka ena mugunda. Very good. Haya, new projects. And now the newest project. Mwina kana kanini gaciare kou. Riu kana karia gaciarireirwo kure kwa Golden Dream Land and Properties Limited ni Nanyuki Furaha Gardens Phase 3. Area introductory price turamedia commercial turendia 330,030 residential turendia 300,000 nereke ngui chokera ringi commercial ne 300,000 ino ni ya ifara-ini biu ino no wake nginya nyumba kana cia ukomborithia tereke ngui turari horo waha nigetha mamenye ore toro ya be tutware ni ha ni Nanyuki hato Nanyuki ndimithiriritie ri wega umana Nanyuki town ndore nako uingira korenda guthie all pajeta kunyigire hara totalire hara kianda nyita hetoka Sidamol nyita njira ota wahetoka kwa thirikari kwa majonire goko thirikari mekagira training ri mwana wa muthori ota ndukaingira na projecta ingira na barabara ya guthie Juakari mugunda ucio kuhiririe shopping center ya Juakari ntwanyitana koguo wakuhire shopping center ya Juakari ri umenye kumania na hau ri tukuhiririe Mutirithia Primary School turiganite na cukuru na turari horo wa barabara proposed na ni rucio tugathie rucio taboe na beno 0718 00 4455 0718 00 4455 tabo buke gite gyaku thaici transport ni free muthenya wa rucio broti icio ti nyingi na rucio ni gwakwa kwina offer urabatara tu gwakwa tubesa twaku taukabuku muthenya wa rucio tondu andu ni magatharana niki tondu mugunda ucio ukomeire proposed farafara iria kuma Mutirithia Endana Road uhutitie hau na hau turari horo wao hena cukuru nitwanyitana mugunda ni fully beconed kogo maundu macio ri no umonire muthenya wa rucio 0718 00 4455 haya ni koguo iyo murediatia ino ya koguo murediatia ino kana gaka gaciare keru gaka kahaha Mutirithia Primary School kana karoka bia cigana turendia 300,000 300,000 ino niki 50 by 100 kana kuota 50 by 100 300,000 na ndirame kuna advert yo guo hatareke Julia atiriri ino 300,000 ingikodi nacio ciothe mundu gwitwo Kahura mieri 6 twarithanie thabari turi twakirwa muthuri kumieri 6 ndogire 50,000 icio ingituthio kahora na ni inclusive of title deed bas haya shani wajira tutigetie brot cigana brot 10 Nanyuki kwena kindu kingi Nanyuki noyo ruga ukomitatia mukomitatia Nanyuki Furaha Gardens Phase 3 Furaha Gardens Phase 3 niyo wajira ni 300,000 na ye farafara niyo ya Mutirithia niguo nirekirwo rami nereke njuge ithu twamba gukinya andu thirikari tanakinya tondu umenye no igwa hau hena cukuru na tondu twina advert yayo ri twambe tugue uria kuhana mwena ucio wa Nanyuki no wakamira tuthiete mwena ucio ri tandirikani uhoro wa Shani wajira Shani tutigetie ki broti 10 tu andu 10 tu no mathie muthenya wa rucio mundu rothe da ku invest matu mundu rothe hatokine ni Shani utanathira ri tor project no aririkana hare kivingoni ni ndeka 15 kuma matu town mugunda ucio kana barabara-ini yo ni ya Ekatini Ekarakara Road barabara yo ni irarekia kwikirwo rami already yambĩtie na rami nĩ ĩrathira mbere gwĩkĩrwo rami bas kĩtaba tuge mwena wa Nanyuki ũrĩa kuhana na Golden Dream tũharĩirie kĩ
Dreamsland and Properties Limited nimaragwetira end of year mega site visit Nanyuki Furaha Gardens Phase 3 like kamene ithano kuma Nanyuki Town na project ino ekuheririe Jua Kali Shopping Center na iriganĩtie na Mutirithia Primary School ni broti cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 300 inclusive of the title deed. Site visit ni tariki 3 December etekera mwaka wa 2022 othire wina handu ritaga haku uhoro makeria twaririe kuhitukira 0718 004455 wabici nĩ Ruiru Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Thini wa studio na mũndũ gwĩtwo Fred Kahura MD wa Golden Dreams na nĩwaigua maũndũ maingĩ mũno tũtarĩria no hĩndĩ wokire ũgĩtũthomithia na kamĩrĩa tũthomithĩtie tũmũthĩ njĩrĩo na gatopic nako ka ndagĩka 2 3 gũtũthomithia hĩndĩ ĩngĩ no tũthomithirie ũhoro mũno wega mũno andũ magĩkena ũhoro wa succession mũthĩ nĩ gũtũthomithia history ya mũgũnda no kamĩrĩa tũthomithĩtie ũhoro wa mũgũnda rĩ tĩkĩ tũcoke ũhoro wa project iria mũrĩkĩtie wanjĩra mũrĩkĩtie project 11 kuma Matu mũgathiĩ Amani mũgathiĩ Faraja mũgacoka mũgathiĩ Katutu Baraka na Amana mugacoka ni muri na Precious Garden na ni muri Shani Gardens na ni murahingura kwina kana keru kuria Matu kana Shani arika gutire kana kange icio tugaria mwaka uke tucoka tuthie na Nyuki ni kwajira kwina Furaha Gardens Phase 3 na umenya tirete tu ici ndukariganirwo ici ni cia Amana Gardens mugondo rahutete barabara kure mona wa Malindi ndaigo ratigire utigete brot cigana na tito yawe iha koguo ni kugura turikanĩtie koguo bei ĩno ũratũgwetera yaku rĩ te watĩra nginya 150 by 100 kũrĩa marereni rĩ hatirĩ na kĩndũ kĩngĩ ngacoka gwĩtio gũtirĩ nĩ tũgũtwara wona mũgũnda wetere taitũ na ndacokire ngĩrealize atĩ andũ matirenda kaithi marenda kuota what is the dynamics nĩkĩ kĩracenjia atĩrĩrĩ andũ nĩ mandandũrĩte meciria umenye atĩrĩrĩ kuma tene mũgĩkũyũ tene ataragwo na ng'ũndũ na atumia koguo atumia ti hake wagaciana ciana wagacigaire kĩ kondo rĩ gĩthaka no gĩcihire mahiũ gũkorwo na mahiũ na kĩgĩnda nĩ mũgũnda nĩ ũkoni kuota rĩ ĩgũkũhe we wake haku na ũgaire nĩ rĩu ciana ciaku ũngĩra gũcithema rĩ taka harĩa haku nĩkĩo nĩ athuri ingĩ marethema nĩ ũndũ wa kĩ nĩ athuri ingĩ matũra na kĩjaketi kĩhokeritũ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ mwanake wake rĩ atũramuma thutha tondũ mũthuri atũraikĩtie taitũha ha muhuko rĩu mwanake atũrathianagia nake rĩu ũkora mũthuri ahometio ũũ arigagwo nĩkĩ baba ũgakora rĩu nĩ mũndũ aragũra kuota nĩ ũndũ wa kĩ gwĩthema na kweherania kĩrĩa gĩtũmaga ciana cirũe ũkagũra kuota haha hau hangĩ tarĩu ũkagũra Furaha ũkagũra Shani ũkaiga mwana waku tondũ Kenya rĩu nĩ itũ yothe ĩni na njĩra tĩrĩ mwĩroreri we ũrendaga Matu Shani tigarĩtie broti 10 please hũra thimũ 0718 004455 hata turikanie no Furaha nĩ ndĩrenda gũikara nĩgetha tondũ nĩ macokete kũriganĩrwo na ihenya Furaha ũramĩendia atĩa tũramĩendia 300 tathikĩrĩria mega site visit ya kũhinga mwaka nĩ rũciũ kũrĩa Nanyuki nĩ rũciũ na tondũ andũ aingĩ marĩhagwo kuma mandĩrĩ rĩu tũramba gũtwara mbeca zĩrĩngĩra bengi nĩgetha cikĩingĩra rĩ ũhote gwĩbanga ririkana ndwara ya school fees mweri ũyũ na me school fees no metũkamĩrĩhana kĩ advance ya January rĩu January ndĩgũkorwo ndaihu mũno tondũ cukuru cikahingũrwo mweri twendi kĩndũ koguo rĩ aiko kwĩ ihinda rĩega rĩa kũigithia nĩ mũramenya harĩa tumĩte rĩ ti ihinda rĩa gũkena bwana Ũgũtũ Njoroge rĩ nĩ ihinda rĩa kũigithia tuna mĩaka ĩno tu 3 ya gũtengerania ithuĩ ona bwana Kagucia nĩ mawatho marathondeka nĩ ũndũ wa gwĩbanga no igua ngathĩti yugĩte atĩa is the Rigathi Gachagua who is the deputy president the kingpin nĩ mari nĩ ũndũ wa kĩ 2027 mebangira me mwaka ũrĩkũ 2022 arabu ewe nĩtwarĩkanĩrie nao 0718 004455 ndoka twĩbange thank you atatwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ wĩna kĩo kũrĩ ithuĩ ũmũthĩ mũgũnda umire kũ waumire kũ mũgũnda kĩndũ kĩa mbere wombirwo nĩ Ngai nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩkĩo wĩtagwo Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ arĩkia kũmba rĩ akĩrekeria aciari twa mbere makĩambia kũramata Ibrahimu magĩũka makĩrwo ndakwĩra umagare ume gũkũ ũthiĩ nginya kũrĩa ngakũhe na ũmenye na Ibrahimu rĩ no marakarani na Ngai ũranjĩra atĩa ohi indo ici ciothe na ũkanjĩra atĩ rũciaro rwakwa rwakorwo rũingĩ na niĩ ndirĩ kĩ na ho kora nginya Sara nĩ akwĩte ngoro kidogo akĩmwĩra we tondũ werĩirwo rĩ ndũgĩbange wĩbangire nyũmba tondũ ũmenye kĩndũ kĩrĩa kĩnyitĩte andũ mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo frustration na kũrĩa kwĩtĩkia koguo Ngai arĩkia kũmba thĩ hau nĩho tũkĩte lineage-inĩ nake mũthũngũ akĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ aingĩra gũkũ bũrũri-inĩ rĩ akĩdominate
nekio igua mugunda ni wa muthungu actually ona ginya malindi uma kwe muthungu tukagura kuma kwe muthu oga thirikari-ini mugunda nigetha ume moko-ini tumeta wa beberu tutikakari ndeto icio hindi ya thigũkũ nigetha ume haria ri twekire atia twaruire wiyathi na reke ngure bwana Njoroge no muthungu twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ mũgũnda warĩ witũ originally ayũka agĩtũtunya nĩ gũtũtunya nĩ gũtũhahama nĩ kũrĩ difference ya gũtunywo mũndũ angĩgũtunya kĩndũ ndagũcokagĩria no angĩkũhahama nĩ agũcokagia no nginya ũkĩrũĩra nĩgetha kĩndũ kĩu gakenyitĩra yes koguo rĩ na ithuĩ tũkĩmenya atĩrĩrĩ karura tirowe indo citũ mwaciũria kĩ tũkĩingĩra gĩthaka maguka maitũ no aingĩ matiumire na kĩndũ maimire na kũrũa wĩyathi no rĩrĩ mũgũnda twacokeirio nĩkĩo mũgũnda wothe ũngĩka search na ti search ya kawaida green card wambagia Government of Kenya GOK ũkauma thirikari-inĩ mũgũnda ũcio wakwaire atĩa either via gifts via uria thirikari yokaga ikamwira atiriri twamuthamie kuma ugu twamutwara hana bwana Njoroge yetagwo demarcation kana yetagwo ndu kana tiyo ene tofauti taru andu aritu a moro ri matwarirwo ha matu ikona matu ko yaiko ingi muno matwarirwo ha matu na ikona matu ikurite na njira nene muno makiruru twamuruta ha tumutware haha marikia koguo mugunda no akwae kuma gwe thirikari via gift kana kurihwo ni thirikari maundu macio mothe nigetha ukare no igwa wauma gwe thirikari wokaritwa Njoroge wa Githĩnji yes John Njoroge Githĩnji ucoke wuke title issued entry ya gatatu ikoragwo a title issued todo mũndũ ũkĩnengerwo ndũkoragwo na title nĩ thirikari no so entry ya gatatu thĩinĩ wa green card ũkoragwo a title issued number 4 nĩwe we wagũra Golden Dream makaingĩra number 4 number 5 ukaigira title issued gwire ungimenya ati ungika green card mugunda wina thina ungikora Government of Kenya John Njoroge Githĩnji Golden Dream kana Fred Kahura umenya hau hatiri na utheri urana magoro dadi tondu wagire gwika tia wasachi wagire kuona ki no go datariria Government of Kenya number 2 John Njoroge number 3 title issued ungiruga ha title issued uke Kahura hau hatiri na utheri either ni andu mathorikire gibande kia mukui magimenya mukui ni aringire thi na ni atigire kindu na arikia gutiga kindu ri umenye ginya ciana ciake ri gutire na reke ngure bwana Njoroge andu ingi ni mahahamaga andu no ria gutengerio ni andu acio no ngaide guti hindi agakureka uri indu icio na thayo koguo ri number 3 no igwo niki title issued number 4 waingira kuri mundu uri wenderi Golden Dream number 5 title issued itanaingira kuri mwene uyu koguo handikite green card ni yagire kwandika maundu mothe agikona documentation iyo koguo ndathi search taru ngithi go search nyamu ino ri ikuhe Government of Kenya ngithi go search ri ni ya kawaida green card ri no gwetagiria wakiri no andika marwa akandikira registrar tugele keep your county ndira kumenya ndira green card ungimikora uguo ndinanago uguo no nginya andikwo ni wakiri hau no hotiganu no nyeretio niki no ini na tio toguo tondu iyo ni history wetia history ya kindu kiu history ndinanago uguo koguo ndathi go search ki ugo search ya kawaida no search na green card ugo search na green card atia wasa uwe andikirwo ni wakiri usearch wasachi ri koguo no igwa mugunda kamiro ke moko ni maitu mugunda umire ku gwithirika ni thirikari neo protocol neo metaratara asante niranyita koguo no nginya hakorwo na gatagati ka kwa nie mwene mugunda no ria ndirenderia gatagati akona title issued yes no ndingimia mugunda wakwa ndungimia Kahura unengere mugunda gatagati no nginya hakorwo na kigo title issued nayo na nie date kana guthia gati no nginya nayo yumaga ku iyo yumaga ku title issued kana green card yumaga ni wa succession icon wa succession koguo ndure title ha ni tuge ni wa succession ni waima kwiguka waka gwe baba oka kuri nie ni hari gatagati-ini title issued lazima ingirugaga niko gwiraga atiriri tuge umuthi baba ni aringire thi we woka kugura mugunda kana nithio turi ciana cia ngorie kana ciana cia ndigwa wenda kuhahama we mama ugwika atia ukuye gibande gia baba we gibande gia baba ri uthi wandike baba ni anyendirie mugunda tondu tithitangite gikuo tondu ithio ni the immediate family twaririo hora kindu gitagwo will ni amathitangaga gikuo the immediate family testator ni mundu uri wandikite wiru intestator ni mundu utandikite wiru twaririe ndeto icio ciothe koguo twari hora kindu gitagwo no acoke kindu kiria gitagwo succession ngorie kiuria moya gibande mothe mauga baba aringire thi 2011 mugunda utwarithania na 2018 koguo
akondiri irima ndanyita riu ana no toka taitoi torfafa kenagirwo ko taitoi should Treke gwire mugondo ngima gwe thirikari amaito aito na acucu managirwo baroti niki ni mugoka we nawe mukerwa atiriri riu ino baroti yanyu nino ni kuri utiganu wa baroti na taito na certificate pio ino ndungigira nayo fengi heo beca baroti ndungigira nayo fengi heo beca no ino no igira nayo heo beca ona reke gwire no gwo kibiari no gwo ndina thuti araigira na taito ndina baroti ka certificate ekunengirwo beca ndi mwirorire ona welcome yake ni rituhagio. Yes, Bwana Kibe, how are you? Yes, please welcome. No, ne digita hare na thuti yakwa nyongete. Thank you. Matha maitũ nĩ mathira ndake na mũno ndwa gwĩtĩkĩra gũka. Kũgwa njĩra ũcio nĩ mũrathi kũrĩa Fraha Gardens, kũrugũria Fraha Gardens kũrĩa Nanyuki. Mega site visits. 3rd of December 2022. Muthenya wa rũciũ ngari ciothe cierekeire kũra mũgũnda ũyũ nĩ atĩ we no 718004455 na nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩno na ingĩ nyingĩ rĩ ndĩrũmagĩra page-inĩ itũ Golden Dreams wĩkĩra eci thĩinĩ wa Facebook itũ na thĩinĩ wa ng'enda citũ nĩ www.goldendreamlandlimited.co.ke wĩingĩre harĩa wone product citũ ciothe kũrĩa mwena wa Shani Gardens mwena wa Matu tũtigĩrĩtie buroti 10 tu ũngĩenda gũgathiĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha ndũkae kũhatũkwo nĩ mweke ũcio rĩ tũhũrĩre thimũ 0718 004455 0718 004455 ndũkae kũhatũkwo nĩ mweke ũyũ na nĩ waigua Matu nĩ andũ 10 tu no gũthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ rĩ nĩ bure kĩrĩa makarĩra makanyua rĩ nĩ ithuĩ kũmatwara na kuona bacon nĩ ithuĩ koguo ũrabatara gwĩka atĩa gũtwarĩria ofici citũ tũgacemania harĩa Ruiru town thinacara na nuthu rũciũ rũroka tarĩki 3 December rũciũ rũrũ mũthenya wa Saturday ũrahũra 0718004455 na timu itũ nĩ handĩte ciamba ũkorwo ĩkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku. Thank you very much. Cuma nake etagwo ona kama ndiko ndauri kĩrĩa mathaa nĩ mathiĩte mũno. Nĩ kimwe tu basi. Tu kahũra nĩ gwĩcokia na ihenya. Na Kibe nĩ aroka. Na Kibe ndamu na kĩngira kahũra geithĩka. Ũkaga Kibe. Ndaigua kwega mũno. Ũkĩte na taito nyingĩ nginya mũndũ agaciĩrirĩria. Ndaigua Njoroge athoma project cianyu ciakinya 10 na kĩndũ. Mũhotete atĩa gũkorwo na project nyingĩ ũguo. Thiri nĩkĩ? Thiri namba ĩmwe nĩ gwĩtigĩra Ngai. Thiri namba ya kerĩ nĩ kuoyaga mbeca cia andũ. Ithuĩ tũrĩ custodian a indo cia mũingĩ. Ofici itũ na ofici ya thirikari nĩ harĩ twandĩkĩtwo nĩ thirikari. Twĩ custodian a andũ arĩkũ. Koguo mũgũnda ndũkoragwo witũ, mũgũnda nĩ wa andũ aya. Namba 3 thiri nĩ kuonaga mbeca cirĩ maratathi. Reke ngwĩre Bwana Kamau ndaigua wacũnga mũhera kũrĩ hi mũndũ ũngĩkorwo ũhetithĩtie either na mĩario na gũkuona na tũmaitho akona ndũrabucia wega ngwĩre ndũkanoere handũ wĩyoere aca ririkanaga atĩrĩrĩ ũngĩhama indo ciene mũndũ ũcio no arega gũteng'eria tondũ arĩhĩte 100 kana 200 na wĩna milioni bengi ya kũmũteng'eria no igũrũ rĩrĩa rĩathanaga mũmbi wa igũrũ na thĩ gũtirĩ hĩndĩ agagũtigithĩria we na njero cia tondũ nĩ ona ũrĩa weka wĩnyihie kiugo kiuga atĩrĩ we ũrĩ ikarako ũtarĩ na we ũtarĩ ikarako ũrĩ nĩ mũkũhota gũikarania na andũ othe. Thank you very much. Haya, karibu Kibe, karibu Bwana Kibe. Oka Kibe. Yes Simon. Yes. Kwero atia? Gutina kauru. Good morning. Good morning. Thengi mũno nĩ ndwa gwĩtĩkĩra gũka ĩ kũhana atĩa Nĩ mwega biũ ndina ũru njĩra-inĩ citũ tũgakũria mwathire kũ tũkoragwo gũkũ na Kamau no Kamau nĩ kwamba kũrangia Ireko tondũ he thikũ egũkorwo atarĩ gũkũ rĩu nĩ ngũmwetha nĩ ngũmũruta harĩa hothe egũthiĩ ona ndibataraga ngunyĩre niĩ nĩ ngũmenya Kanjira tiri kwa java wakamwira na ndoga twarithia haha nĩ ndina reka kĩndũ 10 tondũ nĩ ndeya mathaa mene make mũrĩa ndĩrona mũndũ gwĩtwo Njenga ota kũnyingata idea no ya wathire ko ya imire ko one nĩ wĩra hetwo gũkũ kwa Inoro na appreciate mũno kũheo kanya kau na program ĩyo naguo ũgĩ wa gwetha andũ arĩa morire ngagĩkorwo wĩ thĩinĩ wakwa maũndũ megiĩ gwĩka investigation gũtuĩria na nĩgetha andũ aitũ magakena mĩciĩ yao Kamau twanaria mũno haha tukona mũndũ nĩ akunĩkwo mĩaka 20 nĩ akunĩkwo mĩaka 30 one tutimenyaga nĩ kĩgũthia na kũu mũndũ akunĩkwo gũthiaga atĩa kũrĩa thĩinĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno nĩ rĩrĩa mũndũ athiĩ thabarĩ ya cira mũndũ ambagĩrĩria kahora ũgagĩtwo nĩ borithi ũgagĩthiĩ ũgakĩrwo nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ ũgakĩona tarĩ ũndũ mũnini ũgũthiĩ ũcoke no mũthenya ũrĩa jaji akainama ũguo oige nĩ agũtũma njera ũsavu
maisha maku mothe undu ucio ngukora wi muritu muno koguo ukora wi ndu muritu muno kurigana andu oho aria njaragia nao kuma 2018 njera-ini citu makanjira ihinda riu riko riri ritu muno no ningi makiingira njera magithiaga makimenyeraga na mundu agambia ku accept uguo niguo kuhana riu ti muturire wa nanja riu ni muturire wa njera he mahiti andu mekite kama ndu amenya na ciuria cigirire tuna no ngukuhe kanya urie kwina maundu hitwikaga tutekumenya ni kuna watho no twakinya haria mbere ya jaji ukaria rais ya gadroi na njigua ignorance defense muthenya wa Sunday no ri thini wa njera-ini citu ngareherwa no ro muiritu matiganaga na muthuri wake magithi kwe wakiri agikiuga ne kutigithania shira bitterness muiritu athira kirekodi message ya kuruma wakiri ucio audio akirekodi kimwira waga gutigana nani heno ndu kuhanika hau akinyitwo arohirwo miaka 6 njera threatening koguo na wamenya uri andu maturaga na guku nja njera ciake irwarume kundu araku wakinya kuu niguo maundu maku macenjagia haya ihoro cio akurakara kama uci wina ciure kindu inya ithat noi ona makeri ihoro cio akurakara marakara andu ingi mohetwo ndu wa kurakara just kaundu ka geta kwatia kaundu ka ndagika igiri uhoro wa kwanza wigi mada kesi maria thikagiriria maingi ngika njera-ini citu mada kuragana uiguaga mundu auga I wish I knew na rikorwo ndatiganire na mundu ucio last week ndirarehire rugano rwa mutumia wohetwo na brother ciake 3 na mohetwo njera maisha mahurire mundu wa wira mundu wa wira igita atiriri ni njui kira kioragire mamwanyu so bitterness ndungiamba guthikiriria ndagika ciganona uge tarekenya bekire riu andu mahanyukaga ugacoka riu damage thutha miaka 10 ukambi kuga niki ndekire riu okay come on good thank you Kibe wina tafarira ta ithatu cihotanire muno tafarira iria ni igigwa ni taituge guko wina watheti kwiremwo wathire ko na njera-ini citu niki giki gigutindikaga ukahota gutoria tafarira icio na gikiro kiu unginya ate mitandao-ini ndionire andu makiurania tondu na haria thi magekira njera-ini citu makira Simon Kibe undu wa mbere njikaga tafarira icio na passion one de mutangathi uthomeire wira uyu ndauthomeire ni kuwenda na ningi Ngai acoka kahe kiheo kiu ngacoka riu ngicieka nyendaga gucieka cie unique na njira iyo gutire kindu njikaga gitekuma ngoro-ini yakwa ngithi kuona andu mena mawathe thiaga na mundu ucio nga invest time yakwa kumuthikiriria na kwenda kumenya makiria ndathie njera the same ndathikiriria andu aria morite ngimathikiriria ngoro ndi ferkin ungindora muno ngoro guthikiririe muno nigetha heo details menye haria ngwambiriria investigation yakwa na gutwiria andu acio good ungirora tafarira icio ciothe yes watheti kwiremwo ni tafarira ingi gwikira kieha njera-ini citu githikiriria rugano rwa mundu wi njera miaka 10 miaka 20 no kuigua kieha wathire ko ni mundu urakaya mundu one orire die dono gita maithori wetiragia atia emotion icio kai wasuma maithori macio makona thiini ndo ningi ngimoni uyu ri ndikota gutwiria ni ngoragwo njetereire tu o muthenya umwe mundu ucio ohetwo miaka 20 miaka 30 ajire no ima njera I've seen it happening mundu akajira ndoima riu gikeno maithori macio mugamaku ni kone ni gikeno die ndathie njera na ndingenda gukoragwo atia njera ni korono njurie ni ndire ndona maisha ma miaka yo ndurite menini kana maingi ni na ni ndikenda kamau ni tumaga hatu athi gushoot njera-ini citu no ndakwira ni tukuma thaa 2 tugukinya thaa 3 maturi ambia kuruta wira thaa 7 process kuma gate ni stress guthie ko ni ungikarikia tu uthire wina muoho ni stress leo ke imagine mundu ule wiko thiini ule wiko ucio ohetwo so maisha moru ti maisha mega nimo moru muno maria mundu angigerera ona thigari ndiciuragia atiriri we no wende taruhe ndekite interview ya mundu etagwo Hassan Tari officer in charge wa Naivasha ngimuria we no wende kuoho akija the worst thing ndangenda onake ni undu uriku wana kuhutia muno wa mundu we kuria njera mundu waririe nake agikuhe horo kigwa ucio no wakuingira ngoro-ini muno ne kesi ya kwiciothe no iria tu yanahutia ni muthuri wari driver wa trucks wa marori mundu ucio akoretwo atiga wira athie retire no uria mundu athia retire ukaigua wina kahinya ga kuruta wira ri akitwo ni wira ni andu wira atware indo kuma mai mahiu arehe guku Nairobi Mwiki mundu ucio
dame kumbe wira ucio yari ngari yako iyo so akoretwa retire leo ninge akiheuga squad akiuga tuereke tondu ni nderefai reke atware indo akorire etereirwo ni thigari kiro indo icio ni cia kuiyo na hau tono wanyitwo nacio na ndo acio mationekanire ohiro maisha kife wina kindu wina kio muthenya wa Sunday mathaa maitu ni mathira tondu ni ndira tutware mwiroreri kuria thigira wa iregi kwina uhoro wa kwetithio kwa PS na ndiko tukamba gucoka na thigira iregi niki wina kio Sunday muthenya wa Sunday ri ni ndo maundu macio mothe thikagiriria ugakora ginya family cia andu mundu ni ohwo itire no teithio ni hari mubango weho wa kuroraga maundu macio gutwara uteithio kuria njera kwina andu mendaga guthie ku njera kwina andu mendaga guthomithia muingi uhoro wigie maundu ma crime nigetha merigiririe guthie njera ona gukinyira andu acio hairaitaga maundu mao mena wathe so mubango ucio wothe ni tugako tuki orange tukiuruguria muthenya wa Sunday haria Nibs Technical College Sunday no kwambiriria thaa 7 nigetha mathina macio turuni ndingi mahotari gukoragwo na andu maramahando makamoya nigetha maka-address mathina macio mothe. Thank you very much. Na niwe cirere ni cirerega muno mbere. Niguo kwendera uhotani muthenya ucio. Njona kahura ni agoka nikio haha na mathaa maitu ni mathira tutigeza gwikiria. Ndugitwete. Leo tugoka kana. Inyu mugoka aratako othe mafansi othe magoka na nigetha tunyitanire twi hamwe na nigakinya handu kama utondu akorwo akiuma ngogoyo oerere wira wa MC. Thank you so much Simon. You wish you the very best. Ni miaka igana ruya umemerekia. Na by the way Sunday oyo no ndirakinya miaka 7 kuma ria ndambirie kumemerekia. Na kai mundu no igio turite kirete kie. Ndio muno. Tigana mathaa maitu mathira ona ekahura ningi areka uge undu no mathaa maitu ni mathira tondu ndira gutwara mwiroreri ni warikana ni kurehithio ona turamba kuikiria kidogo tucokere na thigira wa iregi ma PS othe 50 no mwe ni marehithio kuthigira iregi tukwendera mahinda mega na nitukoka ku support ku Nibs Nibs ni haria Ruiru haria Kibo Ruiru thank you thutha ucio tugathie Santa Mo wa ile wakeru wakeno wakeru asante. Iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria